wa Rongo kaunti-inĩ ya Migori gũkua thutha wao kũrega gũthiĩ thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani. Mũrũkomeneri akiuga gũtirĩ ũndũ hanĩkaga matũũra-inĩ macibo matekũmenya, na gũkĩrĩ ũguo mũrũkomeneri augĩte riboti ya mendekithia kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthondeka mĩtaratara ya kũnyabara ikundi cia ndini nĩ gũkorwo ĩgĩtemanio mbunge-inĩ ica ikuhĩ. Mũmbi wa Chege harĩ na riboti ĩno. Ikuũ cia andũ erĩ ica-inĩ ikuhĩ itũũra-inĩ rĩa Opapo gĩcigo-inĩ kĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori, arĩa kũrerĩkana marĩ a kanitha wa mathomo mogomu nĩguo warahũrĩte hahũ ya gwĩcokera kwa magana ma ikuũ ta iria cia Shakahola. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen rĩu agĩkuithia mũrigo macibo na nini yao wa kũrũmanĩrĩra na marĩa marahanĩka matũũra-inĩ. Ona madhara ambayo tumepata kutoka huko Shakahola, ona madhara ambayo tumepata huko Rongo, ingawa tumedhibiti haraka. Na hiyo shida sio eti inaishia hapo. Ni kwa sababu hizi dini na itikadi ambazo zinaendeshwa na watu duni wanahadaa wananchi ambao nia yao kweli ni kwamba wanataka kufuata dini kamili, wanatafuta shida, wanapambana na shida za maisha. Lakini sasa wanajipata katika walimu wabaya. We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. Akĩaria na andĩki a mohoro, Murkomen augĩte no hinya macibo mage kũmenya marĩa marahanĩka matũũra-inĩ mao, na koguo nĩo mabatie gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene harĩ kũhĩtana na ndini irathomithia mathomo mogomu. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding, and we want to make sure that these issues are going to be sorted at the local level. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra kamĩtĩ ya mwanya ya gũthondeka mĩtaratara ya kũnyabara ikundi cia ndini mwaka-inĩ wa 2023 nĩ ũndũ warurumũrire mawoni ngũrani. Murkomen rĩu akiuga mendekithia ma kamĩtĩ ĩno nĩ merĩgĩrĩirwo gũtemanio cikaro-inĩ cia mbunge kahinda-inĩ gatarĩ kũraya. Napenda kusema ya kwamba tutafuata hizo maagizo ya chombo kazi hiyo, lakini pia sisi tutahakikisha ya kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali kusikiza na dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili lakini maombi bandia. Ona gũkĩrĩ ũguo, Murkomen nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũmakunyĩra rĩrĩa mamenya ciĩko ta ici nĩ irathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ngatho cia mwanya. Mũmbi wa Chege rĩu tũgũkĩra riboti ĩgiĩ kũhurũkio gwa baba mũtheru Francis. Mwĩrĩ wa baba mũtheru Francis ũkarĩkĩrĩria kwĩrorerwo mũthenya wa rũciũ na thutha ithandũkũ rĩake rĩhingwo biũ thaa 2 cia ũtukũ, kũrĩa mwĩrĩ wake ũgacoka kũhurũkio mũthĩ wa Jumamothi. O etĩkia magĩthiaga na mbere kwĩrorera mwĩrĩ ũyũ, makardinals arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩratongoria gũcagũra baba mũtheru nĩ macemanirie ũmũthĩ kũrĩa mĩhang'o ya kũmũhurũkia ya gwetha baba mũtheru ũngĩ ĩbatiĩ kwambĩrĩria thikũ 15 kuma rĩrĩa ahurũkio. Riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi. Thiko ya kerĩ kuma rĩrĩa mũingĩ ũretĩkĩririo kwĩrorera mwĩrĩ wa baba mũtheru Francis, rĩu makiri maetĩkia no mathiĩte na mbere kũiyũrĩrĩria kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican nĩguo kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Kũringana na watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo harĩ mathiko ma kũhurũkia baba mũtheru, wĩroreri ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa rũciũ, kũrĩa ithandũkũ rĩa baba mũtheru rĩkabatara kũhingwo na gũtumwo biũ kuonania ihinda rĩa wĩroreri wa mĩrĩ wake nĩ rĩakinya mũthia. Nĩ ũndũ ũkarũmĩrĩrwo nĩ mathiko make mũthenya wa Jumamothi marĩa makahanĩkĩra kanitha-inĩ wa St Mary Major Basilica, marĩa matanyĩtwo gũgekinyio nĩ atongoria matiganĩte nginyagia atongoria mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, kuona na baba mũtheru ataragwo ta mũtongoria wa bũrũri wa Vatican. Kuma gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto akarũgamĩrĩrwo mathiko-inĩ maya nĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, ũrĩa ũmũthĩ ũnyitanĩire na atongoria angĩ harĩ gwĩkĩra thaĩri ibuku rĩa macakaya ma baba mũtheru. First Pope outside Europe, and we as being in Africa felt that he was even closer to us, coming from a country
that was outside the mainstream home of Catholicism. Wetangula atariria baba mutheru ta mutongoria urarehete utheri na ciiko cia tha ta kionereria kia mikarire miega gatagati ka andu othe nginyagia aria matari a witikio ba ukristiano. Pope Francis touched many people. We paid tribute to him in the house, observed a minute's silence, and in my communication I quoted one of his very profound statements, that the world is like a public hospital that heals wounds, that warms hearts, that he stood for building bridges between people and communities, and not barricading walls around people and communities. Munini wake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agathiriria baba mutheru Francis ta mutongoria uronanirie winyihia uria ufatarainie kuhimbirio ni andu othe thengia mauthi na iturwa ciao. Being a voice of reason, he has spoken for the downtrodden, he has spoken for the oppressed, whether it was in Indonesia, whether it was in Gaza, whether it was in Mexico, wherever it was, he has spoken very strongly. Mehariria maya magithiaga na mbere kanjo nene ya makadinali riratongoria mehariria magucagura baba mutheru mweru nicemanitie rita ria gatatu niguo kunyorotha mutaratara magucagura baba mutheru ungi undu ria ufatie kuhanika thikũ 15 kuma gikuũ kia baba mutheru kuringana na watho wa kiratini uria uramataga kanitha wa Gatoreki. Hadinya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Ni gatho mirori wa Kameme TV riboti yo ya kuhurukia baba mutheru Francis ni otogotiriha nayo no ndukae gucenjia mitambo-ni ya mutafarira ingi ni ikurumirira ni njitagwo Mwaura wa Ndungu na tumana nyambura wa mushathiini wa metha ya utauri na handu-ini hawa handu aria othe makinyaniria umemerekia uyu gia na utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira